Ligou, apagou. Aí abre. Espectrofômetro, espectrofômetro, espectrofômetro. Espectrofotofita. Espectrofotomita. Espectromotomita. Espectrofotopina. Espectrofotocopy. Espectrofotometro. Espectrofotomonitor. Thomera rĩu rĩtwa rĩrĩa niĩ itakĩũĩ ũrĩa ha mandĩkĩte o ũrĩa ndĩrona spidrophotometer spectrophotometer spectrophotometer ĩreke ndĩyone spidrophotometer spero fotometa rĩu ndĩ ta ndereba no ingĩhota gũthoma mũno rĩu ndĩ thĩna wa maitho rĩu spectrophotometer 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 spectrophotopita sepe a ver ditiga coisa é brava spectrophotometer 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 nini kiingereza soma mimi si mkiingereza nani mimi ni masai soma basi Kimasai? Aye. Aisira yara na rogine ne garatasi. Spectrophotometer. Maratati. Spectrophotometer. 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 Kutia ura kia ebugo. Spectrophotometer. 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 Well done. Nĩrĩtwa rĩa gĩthũngũ na njĩra nguhĩ nĩ kamacini kamacini gaka gakoragwo gakĩhũthĩka gũthima rangi wa ngari mũno mũno andũ arĩa mena ngari na ngari ciao ciana gũthwo mena ũmenyo wa macini ĩno ĩno nĩ macini ĩrĩa ĩigagĩrĩrwo ngari-inĩ ĩkaruta rĩtwa rĩa rangi ũrĩa ũrĩ ngari-inĩ yaku andũ aingĩ nĩ makĩgeria gũthoma na twatheka twagĩkenera no rĩtwa rĩrĩ no ũrĩgayanie maita mana rĩkorwo rĩgĩtĩka ta spect kana spec spectrophotometer na ũgĩtua kũrĩta no ũrĩta ũre ta spectrophotometer kuma gwa ceceni ya mahiga matatũ njĩtagwo njeri o wa njenga